makĩo ma ũramati wa kĩgĩna gĩa SHA. Na hizo nyumba zinataka kujengwa, it's not affordable housing, they are commercial houses. And we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told buy those 2,000 houses. Kwa hivyo tunauliza William Ruto, hata tukikuambia one term na itakuwa ni one term, wewe tulia, watu ndio wataamua. Usitusumbue tukienda kuongea na watu. Mwananchi alenye ya kutashiki magana matatu magana mana magana matano mweri na bese chigacoka igathikario ni andu iteithie mundu uria urafata. Like we don't know where these facilities are, and yet there is money allocated for such programs or for such facility to be renovated or such. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithĩranĩte. Atongoria a honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ cia Narok na Naikuru marĩ mũcemanio-inĩ wa hinahi mwena wa TPs mau Narok, na nĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha cia ikundi igĩrĩ cia aikari iria icũngĩrĩire nyũmba kĩhĩri kũmundio mwaki na aikari amwe gũtigwo na nguraro. Mũcemanio ũcio ũrĩa ũratongorio nĩ County Commissioner wa Naikuru Leiford Kefara na mũrunawe wa Narok Lotiato Kipkech nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere, na mwandĩkĩtwo Robert Wamaina arĩ mwena ũcio. Rĩu tũnyitanĩre nake nĩgetha atũtarĩrie makĩria ciĩgiĩ ngahĩha icio. Geithĩka Robert Wamaina mĩaraho ĩno. Muga wa Waithira nĩ ngatho na ũguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa gĩceceni gĩa gĩbiacara kĩa mũico wa rami gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Mau Narok gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na kũrĩa gũkĩraire wagagu mũnene, na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ hĩndĩ bara yakĩanjia gũkĩhingũrwo o kahora nĩ maabitha a borithi ũndũ ũmwe na mũingĩ mwena ũyũ wa mũico wa rami thutha wa ngahĩha gũtumũka thĩinĩ wa ikundi igĩrĩ cia mũingĩ iria cigĩikaraga mwena ũyũ, na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũcemanio wa ũgitĩri ũrathiĩ na mbere kambĩ-inĩ ya kĩwonjoria ya TPs harĩa ngahĩha ici irakĩanjĩrĩirie na ũratongorio nĩ County Commissioner wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩwe Leiford Kibara ũndũ ũmwe na mũruna wake kuma kaunti ya Narok, arĩa magomithanĩtie maabitha wathani wa matũra ũndũ ũmwe na ũtongoria wa rũhonge rwa wathani wothe rũrĩa rũkĩkinyĩtie mwena ũcio, na koguo nĩkuo ngũkorwo ngĩerekera. No nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ gũkĩrĩ na kawagagu kidogo kuona bara mĩaki no ĩragĩthiĩ na mbere na gwakana, no ngari nĩ irakĩanjia kũhĩtũka kambĩ-inĩ ĩno ya kĩwonjoria gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũthii no kuune yagĩcokererie. No nĩ atĩ nginyagia ndagĩka ĩno riboti ĩrĩa ndĩrĩ nayo nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie gũkua, no ĩndĩ akorirwo agĩkua kumana na rithathi ĩrĩa ahahũrirwo kĩmahĩtia nĩ maabitha a borithi makĩgeria gũtigithũkania ikundi ici igĩrĩ thĩinĩ wa mbara ĩrĩa ĩkũgĩcacĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na to ũguo gũkĩrĩ na angĩ makĩrĩ na nguraro cia mĩguĩ na arĩa angĩ nao makĩrĩ na nguraro cia gũtinangio na mabanga. No ndagĩka-inĩ ĩno ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrĩ nayo nĩ atĩ ikĩro cia ũgitĩri nĩ cianjĩtie gũcokereria na mĩhang'o yo kuye gakĩanjia gũcokereria thĩinĩ wa barabara ĩno ĩnyitithanĩtie kaunti ya Naikuru na kaunti ya Narok. Mũngano macio ndĩrĩ namo, no nĩ ndĩ tongo gĩkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inooro FM na makĩria mũikari wa kaunti ĩno ya Naikuru na kaunti ya Narok ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo makĩyumĩria. No macio mwaro nĩ wakurĩtwo rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngatho cia mwanya Robert Wamaina. Thiĩ na mbere na gũtũmathĩra maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwena ũcio, tũkĩhoka thayũ nĩ ũgũcokereria. Aikari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu marenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale atige wĩra, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũrangĩra kĩgĩna gĩa SHA. Maguta nĩ kĩeha kuona mbeca iria marĩhaga na ũritũ mũingĩ rĩu cierekeire kũnyua kagera na kwĩguna na thong'ong'o. Gũkĩrĩ ũguo marenda arĩa othe maracukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa mbeca icio cia SHA maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Mwandĩkĩtwo Salome Murugi nĩwe waranĩirie nao. Aikari aya marauga nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona mbeca iria Akenya na mũno makĩria a gĩkĩro gĩa thĩ mehinyanagĩrĩria kũrĩha kandi-inĩ ĩyo ya SHA ikĩrĩhwo mathibitarĩ marĩa matagĩrĩire, ũndũ ũrĩa marauga ndũngĩtĩkĩrĩka, na ũguo kũria minista ũcio kwĩyeheria ofici-inĩ nĩgetha ũthuthuria mbaranginyo kũhanĩka, makiuga atĩ yonanĩtie nĩ arebetwo kũhingia wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ SHA nĩ tuonete nĩ ĩrateithia
nune giteithagia nigite nundu wa kuingirwo ni uhoro wigi corruption na ni turona mundu gwitwo waziri ni aremetwo ni wira tondu ikoro handu wa kugitira mbeca cia muingi mwananchi arehinyaniriria kuruta ciringi 300 400 500 mweri na mbeca cigacoka igathikario ni andu angi handu iteithie mundu uria urabatara undu ucio tutikenereire ta muingi ona ungikorwo turasupport thirikari tutikenerera undu ucio hanini tondu riria mwananchi mbeca icio araruta igino ndu wa kumuteithia irathikario ni andu angi kaingira mihuko ya andu anini andu ni megukua ngoro kaba minister herete tondu riri ni aronania ni aremetwo ni wira. Huyu waziri wa afya ajiuzulu kwanza, uchunguzi uendelee cause mambo yanafanyika kama ina waziri. Hakuna vile nalipo hospitali bila yeye kujua. Lazima anajua. Unless kama hospitali ni zake ndio maana anaficha. But kama tu anasema ukweli ajiuzulu kwanza, then achunguzwe, kama atapatikana hana hatia arudi kazi. Ningine maroria aria marakuruhanio na ungumania ucio ukiogora na mahinguriro thitango niwe mbeca cia muingi itikorire tunyaririkite ihinda inene muno tuteguteithika andu nigo marihire mbeca cigisha no tutirateithika na services icio cia sa mikoro ni nyitu ithitangwo okori minister Duale akiehere tondu nake naronekana ndarakimenya no irori koraruta no kwihura githuri atekumenya arathaka no gima wa andu a Kenya. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Mugi. Urewari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni urutia Kenya metheme kuhenio na njira kugura nyumba cia thogora wa thĩ iria irakwo thirikari. Gachagua ugite wona mayukia thirikari marita mung'ethaniro ni magacokia migunda iria irahuthika waki-ini wa nyumba icio kuri ene. Gachagua augite tabarira ya waki wa nyumba icio ni biashara ithondeketwo ya gutongia atongoria amwe thirikari-ini. Na hizo nyumba zinataka kujengwa is not affordable housing, they are commercial houses, and we want to be very fair and kind to unsuspecting investors who have been told to buy those 2,000 houses in advance. Musipoteze pesa yenu because tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Akiarimo na Rogai Gachagua gwita wona mayukia thirikari magakorwo muharine wa mbere kuhurana na ndamathia ya ungumania ira ugite niyo iturite nyaririte bururi uyu na kutua ngombo ya mathire. So when I was in the United States nikaona rais wetu ameongea na ukali sana mambo ya ufisadi na mambo ya hongo na kusema wabunge wote kazi yao ni kuchukua hongo na hata kubali hiyo maneno. Nikafurahi sana kama ameamua hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. So I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka moderator. Mutongoria wa kiama gia PLP Martha Wangari wa Karũa ni arotete thirikari ni undu wa kunyamaria atetia mwaho wa mung'ethaniro. Akiaria mwena wa Lanet kaunti-ini ya Naikuru, Karũa augite muteti oro wothe ari na wiyathi wa kwiyendia kuri muingi hatari kurangirwo raini ni thirikari. Hamwe na uguo niaranirie ati mwaho wa mung'ethaniro ni ukarugamia mundu umwe kung'ethanira na President William Ruto hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. These are leaders who are willing to compete just the way our sports people compete. Hakuna kukosa kupendana, hakuna chuki, kila mtu ajitafutie kwa watu. Kwa hivyo tunauliza William Ruto, hata tukikuambia one term na itakuwa ni one term, wewe tulia, watu ndio wataamua. Usitusumbue tukienda kuongea na watu, usitume watu watupige risasi, wacha kuua majensi, wacha kuua wa Kenya sababu wamekukataa. Zote tukubali hukumu ya wana Kenya. Hata sisi tukiwa kwa United Opposition we are many. I am vying for presidency myself and my brothers in the United Opposition are vying for the same seat, but we will all subject ourselves to the test we agree, and only one will become a flag bearer, and we shall all unite behind that one person. Even in the coming by-elections we are ready to unite under one candidate. Ameba amugunda wa Boy Committee aria magatite cia indi makiaga kuheo migunda riu marenda thirikari mateithie niguo maheo migunda yao. Maugite ni makugerie wara ni mwahomwe wa atongoria aria marenda kumatunya migunda yao ona thengia ya gukorwo ni marihire ciao. Maritie mareja ya kiharo kia Nduberi kaunti-ini ya Kiambu thutha wao kugirio gutabania mucemanio kiharo-ini kiu tore Weru wa Mwangi aratariria.
Gucerithĩrio gwa kĩhoto kĩa amemba a mũgũnda wa Moi Committee rĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maumũrũrũke na mauge cigana nĩ cigana na no nginyagia makorwo makĩnengerwo kĩhoto kĩao. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha na gĩatũmire tũthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ nĩ twaimirwo mĩgũnda na gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ na andũ mahairwo kaburoti kamwe gũkũ Kiambu na kũrĩa gwĩtagwo Ruiru Twiga matiahairwo kĩndũ. Kuoguo nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ othe meyandĩkithie. Marĩtio marĩ nja wa kĩharo kĩa Ndumberi mwena wa Kiambu kũrĩa marahingĩrĩirio nja makĩenda gũtabania mũcemanio wa kwandĩkithia amemba arĩa matarĩ mona mĩgũnda yao. Peter Kakunga mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ akiuga ũyũ nĩ wagarari wa kĩhoto kĩao. Nĩ kũrĩ mwaka mũigĩte nĩ mekire gĩthurano magĩka gĩthurano kĩu amwe ao nĩ makuĩte na gwekwo gĩthurano gũthuragwo o acio marĩ kuo kinya mũndũ mũkuo atuĩkaga no athurwo rĩngĩ ono mũthĩ CR12 ĩronania andũ atatũ nĩ akuo na wathiĩ kwa registrar certificate ĩronania me muoyo na nĩ mathurirwo mwaka ũcio ũrathirire na mwaka ũcio ũngĩ. Amemba rĩu maugĩte kũrĩ na njama ya andũ amwe gũkorwo magĩkĩgamia kĩhoto kĩao thegia gũkorwo nĩ marĩkirie kũrĩha shares cia kambuni ĩyo ya mĩgũnda rĩu makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao. Tagwo Paulina Wangui Ngiane na niĩ ndatũire Moi Committee njuragĩrwo nĩ mbura kahũa-inĩ na kũgĩgatwo mbere nĩ niĩ ndagatire mbere ya Moi Committee nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie. Mũgũnda ũcio ũtũrĩte na maithori na kĩgirĩko kĩnene kũrĩ ene kuona kwa andĩkithio ikuũ nguraro na ũthũkangia wa indo no ona igeria rĩa thirikari kũgeria gũteithũra na ndũgamano yaguo rĩonekaga tarĩ o kũhumbĩra mwaki ũrĩa thegea rungu ũgacoka gũtuthũka thutha wa mĩaka iganona. Niĩ ndĩroria mũtongoria wa bũrũri atũcenjie mũgũnda wa Moi Committee ahutio nĩ Ngai. Iko na zaidi ya miaka 20 hiyo kesi ikiwa kotini. Kwa hivyo tunataka atusaidie, asaidie masikini yake ndio tupate mashamba yetu. Kambuni ĩno yanjĩrĩirie mĩaka ya 70 ĩkĩgũra mĩgũnda Kiambu na Naivasha no ngũrũtano yayo yumanaga na ũtongoria mũru wĩgwatĩri wa indo cia ene kambuni kũgomia kĩhoto na kwaga kũgayana kwaguo na macira kĩheri marĩa matũire magoti-inĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kuma Kiambu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na gĩkundi kĩa atongoria a mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩũkĩrĩirie atongoria amwe mwena ũcio nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ya kwambĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ya kaunti ya Nyandarua. Ikundi kĩu kiugĩte kũrĩ na ateti amwe matarenda tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩre ona thengia ya gũkorwo mũingĩ nĩ ũiguithanĩirie kũrĩa yunivasĩtĩ ĩyo ĩgwakwo. Maya mokĩte oro rĩrĩ kĩhĩri kĩa arutwo erũ matanyĩtwo kwambĩrĩria mathomo mao mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte magĩthomera mwena wa Oljororok ATC tore mwandĩkĩtwo mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Woyani wa arutwo erũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na yunivasĩtĩ kaunti-inĩ ĩno. No ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩa atongoria a andũ ethĩ a Nyandarua kiugĩte kũrĩ na ateti matarenda tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre na ũguo makaingĩria ũteti wa mwĩyendo. Nĩ tũnyitanĩte twĩ haha twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrĩ gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ tũkĩrũgamĩrĩra na kuga atĩ ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrakenio nĩ itua rĩa mũtongoria witũ wa kaunti gũtigĩrĩra atĩ nĩ atindĩkanĩte na kĩroto gĩa gũkorwo na yunivasĩtĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũgacoka tũkaigua twĩ na kĩeha nĩ tondũ tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩhũrwo tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩagĩrwo bata na kũrũgama na kwarĩrĩrio gĩcanjama-inĩ tũtiraigua tũkenete na tũtiraigua twĩtĩkĩranĩtie na ũhoro ũcio. Na nĩ makweri mũcio menyagwo nĩ mũrari no ti mũroki tondũ andũ aya nĩ andũ nĩ itanga itiũĩ mathĩna marĩa andũ a Nyandarua maragerera matiũĩ mathĩna aciari aitũ monaga magĩtũtwara kuma gũkũ magatũtwara Pwani University magatũtwara Tharaka Nithi magatũtwara Meru na arĩa angĩ Gĩthumo. Tũkũrĩte na tũgakinya haha tũkinyĩte tũgathomera macukuru ma nanja nĩ tondũ gũkũ gwitũ gũtikoragwo na university na rĩu hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na kamweneni rĩ hĩndĩ ya university yarehwo gũkũ rĩ hena atongoria meyumĩrĩtie makanjia politicize ũndũ ũcio wa kũrehe university. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Orokarau atongoria hamwe nao John Kirogo na Elizabeth Mwangi na angĩ muginde university ĩno yũkĩte kũguna amu nĩ kũhe arutwo aingĩ mweke wa kwĩmathĩra mathomo ma igũrũ o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa matũũra. Nĩ magathĩrĩirie thirikari ya Nyandarua nĩ kwĩhotha kũheana harĩa mathomo maya mekwanjĩrĩria kwa ihinda mwena wa Oljororok ATC rĩrĩ waki ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanĩrio mwena wa Captain Orokarau. This is our message to them at the use of this Nyandarua County. The university is here to stay. The journey has already begun. Now we want a serious matter. If you want us to address issues about the university, it is not the existence of the university. We want you to address how we will get
the university block in the main campus at Olkalau. University ino iroka haha Olkalau niguteithia hari economy ino ya constituency ino itu na Nyandarua at large. Ndiretekia ati cukuru ĩ hakuhĩ haha nĩngũhota kũnyitithania maũndũ ma kũrera makwetha mbeca na maguthoma uguo ka course ingi apply nĩngũhota guthoma mathaa ma hwaini ndaumĩra wĩra nĩngũhota kuona mathaa ma cwana twakwa uguo ngona university ina advantage nene mũno county-inĩ ya Nyandarua. Ndenda kũmwĩra atĩ tondũ mũgi nĩ mũtare muna woci tiracokerera ndagĩtarĩ Keri Badisha iracokerera andũ a Nyandarua hamwe na Ngai. Riboti ino FM kuma Olkalau county-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ morotete thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmatirika ũheani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra. Maugĩte matũrĩte mahetwo mwĩhoko na ciĩranĩro cia maheni nĩ atongoria rĩu makĩenda gũthugunda mĩbango mĩkinyanĩru ya kũmethera mawĩra. Mbeũ njĩthĩ acio maugĩte marĩ na ũtaaramu na ũgĩ wa maũndũ marĩa mangĩteithia thirikari namo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Francis Madi atutirihire na riboti iyo. Mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari nene na thirikari cia matũra citikamatigana thutha mĩeke-inĩ ya mawĩra. Makĩaria gũkũ mwena wa Mombatha moigĩte kwa ihinda iraya nĩ makoretwo matigĩtwo na thutha. Tungependa tu county na national government isisitize jamani mambo na inclusivity, maana that is the only gap ambapo we are having right now. Youth need to be actively engaged, they need to be collaborated actively, and also they need to be engaged in government programs both at the county and the national government. Oho mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtie thirikari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kwambĩka mĩtaratara ya mawĩra, makiuga nĩ thoni nyingĩ thirikari kwaga ũigĩrĩrĩki. It's such a shame we as youth we come here to address such an issue of accountability and transparency. We don't expect this from our government because we lack transparency in unclear status of sport facility. Like we don't know where these facilities are, and yet there is money allocated for such programs or for such facility to be renovated or such. Mwena-inĩ wĩgiĩ mĩbango ya kũhũra Kenya njeki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, maroiga thengia wa kũhũra andũ njeki, mĩbango ĩno ĩbatiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi. We as youth, we don't want that ile empowerment yenye it is politically based. We want empowerment that is inafuata katiba yenye inallocate everything to the youths. Here we see that they have not targeted job creation initiatives and formal engagement of youth in public. Marathiĩ na mbere kuga mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na mawĩra kana ũgĩ ũngĩmateithĩrĩria kwendekithia biacara. Most of our youths at the mtaani, they are jobless and they really need skills. But unfortunately, we don't have these centers and we don't know whom to ask. And on asking this, no one is giving us the feedback that is being needed. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nawe. Yes, atiri ũndũ ũngĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Ngogoyo nĩ yambĩrĩria gũtata mathaa matano ma nyĩmbo citũ back to back. Kabisa. Oi kambera endo kengongore. Yewa tata endo kengutume. Oshone motu wakana rume. Tigane motu otogya kwirentene. No kwenda gũtuĩka timekeeper ũmũthĩ. Ndĩrenda mũndũ mweyumĩrie atuĩke timekeeper wa ũmũthĩ, ngogoyo ya mũico wa mweri wenana nĩ wainama. Kevenyo amokore mwana nĩ arũmwe kabaru. Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro. Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro. Oi kambera endo kengongore. Yewa tata endo kengutume.
Ucio nĩ mũtugo wa Kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Cui wa Githurai nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Cui geithia andũ othe a Githurai mere ngogoyo nĩ yambĩrĩria. Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe ciene arakũraga ngũva. Ũikambĩra ĩndũke ngwongore. Watata ĩndũke ngũtũme. Ũcio nĩ mũtugo wa Kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Karibuni sana ngogoyo. Inyuĩ mũrauma kanitha nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria. Isaya tindaga kĩrĩarĩra. Aui, aui, ui. Arĩ kĩando biũ kĩthitũ narĩ. Mũkorĩa wake wakũthiĩ na nyaga. Kabisa. Ĩno rĩa rĩngĩ wakũthiĩ na njerũ. Ĩno rĩa rĩngĩ wakũthiĩ na njerũ. Ũikamera ĩndũke ngwongore. Watata ĩndũke ngũtũme. Ũcio nĩ mũtugo wa Kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Karibu sana Maina wa Mugeka kuma Kamulu. Yori wa Mituba karibu sana. Morgan wa Fagaile. Mwana ũcio wa itũro ndarĩ ũndũ atese. Ona kũmbaka, ona kũmbarĩ. Mavetia make ngacagũrana kĩrĩ onetero. Kabisa. Ũikambera ĩndũke ngwongore. Watata ĩndũke ngũtũme. Ũcio nĩ mũtugo wa Kanarume. Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene. Kĩarĩro kĩa ndũnũ, kĩarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega nokĩo mũkũrĩa. Ona gwakĩa nokĩo mũkũrĩa. Ona gwatuka nokĩo mũkũrĩa. Ona mwarega nokĩo mũkũrĩa. Kĩarĩro kĩa ndũnũ, kĩarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa. Ngogoyo nĩ tate. Okuo rĩngĩ rwa wakambĩra rũngĩ rwĩtagwo kindĩria gwaku. Beti wa Kĩrĩnyaga geithĩka. Mũndũ aikagĩrĩra ngĩnĩkĩ. Andũ aitũ mũtinjĩre nama. Na mũtirugaga nyũngũ ĩmwe. Mũndũ arĩ na mũciĩ wake. Kĩama gĩtirugaga rũĩ nĩkĩo ndoria kĩũria. Kĩndongo kĩarĩire thumu nĩ ũndũ wa kwaga mayũ. Kĩrĩkwĩia ciĩia ciothe. Na kĩrimũ no ta mwatũ. Kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo. Kirĩrĩria thutitiruo. Kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imaitianaine. Tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre Airu. Monica Mamzini geithĩka. Rũgũrũ wake Yuri Faro. Igua rwĩmbo kwagĩra. Ikũrũga ti kwega ndiĩrũga. Kĩragire ũthoni na irũga. Na mũciĩ ũyũ niĩ ndikoima kuo. Ona gĩikia mĩgwĩta njege. Rĩthekwe tarĩ gĩtũmi umaga kanua ngairimũ. Mũkori mwana ndoraga na ndaingatwo nĩ mũrũme. Kabisa. Kĩrĩkwĩia ciĩia ciothe. Na kĩrimũ no ta mwatũ. Kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo. Kirĩrĩria thutitiruo. Kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imeitianaine. Tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku. Ngatha ya Kĩrĩnyaga. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre Airu. Rwĩtagwo kindĩria gwaku. Shiro Shu kuma Limuru Gogo Fraternity geithĩka. Mũrĩa na gathĩ ndoĩ mũrĩa. Na kara nĩ kwĩhĩaga. Na mũrimũ wa mũcoka. Nĩguo
kĩrĩaga mũndũ aciari nĩ ndamũtũma mũthiĩ mũkamũkanie tondũ mũthĩnio nĩ kwanarũga mũthĩnio nĩ wagi Kiambogo Sisters ya ciothe akeri mũno ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũrĩ mũhu na kũrĩ imaitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku kabisa. Mwaria cieneri rwarigagwo nĩ kwaria ciake mũikĩrĩ kwĩya ciaya ciothe akĩri mũno ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũrĩ mũhu na kũrĩ imaitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku Gogoyo Rware wa Moyo is typing. Shui wa Githuraini we temkipa witũ mũthenya wa mothe no araturorera mathaa Rogoro Nas KU arajira ũmũthĩ tũrathiĩ kũrĩa mũthithĩ kwa baba wa Taga Gas mwĩre Taga wa Gas pole sana gũtigwo nĩ baba wa Simon Kamau ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa kerĩ pole sana family yothe ya Taga wa Gas Triple M University arauga atĩa Triple M University kũrĩa Kayole Sabasaba Jeff Mwangi wa Gas arauga nĩgĩa kũu Kenyambi 1960 siku mingi Jora Muboro na wagaitheka munene wa protocol wa Gogoyo kiu nĩ gĩtĩ gĩa kwĩhe Jora Muboro kiu nĩ gĩtĩ waya kĩa hinya kiu boro waya kĩa hinya atĩ nĩwe head of protocol gũkũ kwa Gogoyo mũcio ũyũ no ũrĩ ũmwe wa tugina ũtana Inooro FM ĩno tabarĩra nĩ Gogoyo nyĩmbo citũ airĩtu a cukuru rwĩmbo rũrũ ta rũthikĩrĩriai kabisa airĩtu a cukuru mũtige wĩthũkia mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi tigai wĩthũkia mathiĩ Nairobi kũgĩra bithi tigai wĩthũkia mwakinya Nairobi airĩtu a Nairobi tiga gĩthomo wĩkĩre taiti nĩra tũjamĩrĩte tiga gĩthomo wĩkĩre taiti nĩra tũjamĩrĩte inyuĩ airĩtu a thukuru inyuĩ mu university na college mororo nĩ rwanyu wana waka Nairobi tũgathiĩ magũrũ Nene manandaji na makoti na jelene jato Nene manandaji na makoti na jelene jato kabisa mumenye kĩrĩa mwagĩrire thukuru ajiari nĩ njũĩ ithaa ya guoko no mamenyaga mũthĩ nĩ gotina na rũciũ nĩ ndege no mamenyaga mũthĩ nĩ gotina na rũciũ nĩ ndege kabisa
Tonithagia ibuku tonithagia iligo Tumiage thomo karamu na ibuku ni wathi na ndege Tumiage thomo karamu na ibuku ni wathi na ndege kabisa Wakinya Nairobi nene arekodi Geitheria Johni mena Danieli endi arekodi Geitheria Johni mena Danieli endi arekodi Muhuri wa gita Negwayo kiangazo Mwendi kotina kana Toyota nilio igai yake Mwendi kotina kana Toyota nilio igai yake Gogoyo back to back Inoro Mugi ni Mutare Mwanangi okera tuko ndigachererwo ni wira ndaririkana githomo giakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo njĩkonyũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũcoco ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ atia Tokiragia kenda ngatuire ng'ombe mameme na mbere ya noro ndugio choro na ngakamagara ninyanjia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Charles Wagasa ndaheagwo mboco irĩ mboco Bwana nyimbo cia Kamara ciana ciao irarĩa matumbĩ Lawrence Warren Kũririkana mũirĩtu wetagwo Rucia wandeithagia ngarani ĩmwe ya iria o mũthenya Rucia tũgĩthiĩ cukuru anjetagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Egoria muthikiriria ri we ni uririkanaga ugithoma ni uririkanaga we cukuru ni uririkanaga we primary ni uririkanaga we secondary kana high school ni uririkanaga we college we university ni uririkanaga ni kaundu kari kuririkanaga ugithoma Wainaina wa Karemeri kuma Laikipia ni kaundu kari kuririkanaga hindi ria wari cukuru Wajohi Savea utanatuika Savea ri wari thukuru ni kaundu kari kugigoririkanaga hindi ria wari thukuru ugithoma Kamaro araririkanaga ukirio kenda cio tuko agatwire ng'ombe mabebe na mbere wa kero wambia kama na kueria majukuru werane mogae weriro yoye tangirere mae Nodiogatege ukwereka oaine Nandokariganirwo nĩ mĩrĩo Ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Ndaheagwo mboco irĩ mboco rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ Shiro Blessed kuma Abu Dhabi Leithe kawe Abu Dhabi Milka wa boy wa Mwagi nyi hao Oreo Shaina Ngai aroraga ciana iria ithomaga na thĩna nocio yĩtũkaga wega kĩrathi-inĩ Nĩkĩo njũkĩraga tene ndute wĩra na hinya ndaririkana kombo wa mũcoco Ndaheagwo mboco irĩ mboco
ciana ciao iraria matumbe. Shiro Blessed arajirara aririkanaga agithomera kuria Kenyaite Primary School agicoka agithie Musa Gitau Girls kuria Kikuyu ekuririkana wega muno agithomera Musa Gitau Girls Kikuyu geithia kai muno andu a Musa Gitau Girls. Baba Jao arajira aririkanaga primary akiuma cukuru arorete gutuira ng'ombe. Baba Jao no akegire kwa agituika uguo utuikite umuthi uyu mwagira thukuru primary uthiete gutuira ng'ombe. Baba Jao asante sana. Macho tatu irajira you are both in the group etagwo Gogoyo Metumi niguo macho tatu irajira haha. No ucio ngi uraririkana kaundu ririkanaga de Kiriko Primary Gatodo North. Aya mwalimu wetagwo Mr. Kafaru ahura ne kuhituka haitu toro Mwaura Manchester wa Mountain View mwalimu ahitukagira hao akaigwa Mwaura ario toro Mwaura no gucunga acungite na mwarimu ne yocio ngocokera rwimbo ru na mwarimu ne wocio ne ahituka aigwa Mwaura no kungorota arangorota kwa kuria kundu gugwitwo Gatodo North. Mwaura agikinya cukuru uguo agakora Mr. Kafaru akamura Mwaura umatoro gihituka Mwaura kuhurwa muno ethika Mwaura Manchester Mountain View no akiagira gutuika kiria watwikire wamuyo araririkana guthirwe na nduma ndigachererwo ni wiranda ririkana githomo giakwa Nanomagira kundu nekagwo njikonyuru tatwetwo tangombo ya mojojo Nae agwo mojo ire mojo Teria jana jao iraria matumbe Nae agwo mojo ire mojo Teria jana jao iraria matumbe Wainena Karemeli araririkana Ejiji Kenaba Primary Kendanga twire ngombe mabebe na mbere ya noro ndugyo choro Nanga kamangara ninya chairia Omuthenya ndwarenge biegithomo Dae agwo mbojo ire mboja Teria ciana ciao iraria matumbe Dae agwo mbojo ire mboja Teria ciana ciao iraria matumbe Jire wa starehe agiumire cukuru era gwatahe maĩ ndura muigire na ciyure Ujia wandeithagia ngaranye mwe ya iria Omuthenya rujia tugithie cukuru anje twagirira kiingo-ini Dae agwo mbojo ire mbojo Teria ciana ciao iraria matumbe Mwirore wa Komuthai na kwao ni hakuhi na Komuthai Primary aceragirwo o muthenya. By then niki giatumaga andu aria mekuina cukuru neo maceragirwo muno gukira aria moimaga ng'ongo na ng'ongo. Itheka muno mwirore wa Komuthai geithiria bari ya igi. Taririkana ogithoma no ririkane wi cukuru. Niyo ndirikanaga ngihurwo ni kwaria Gikuyu. No ni ndari certified ndatekiretio koragia Gikuyu cukuru. Thina ni kwaria nao. Yes. Salome Warau ndagithika muno Warau ni maheu marigo makaharate Waine ngiuma cukuru wirane mugae wirirwo yoria itangirere mae Nothio gatege ukwereka oaine Na ndukariganirwo ni mireo Dae agwo mbojo ire mbojo Teria ciana ciao iraria matumbe Gitau Better Best no nginya giaturire ngui futi igima Mbojo ire mbojo Teria ciana ciao iraria matumbe ate Gitau Better Best ili thotike omira cukuru no nginya wature ngui futi igima
ndirikanaga mundu umwe waregire gutuhe lift agituonia rurimi ndio makurete agicoka agikwama hau mbere tutiamukwamurire jana iria inomaga thina nocio yitukaga wega kĩrathi-inĩ nĩkĩo njũkĩraga tene ndute wĩra na hinya ndaririkana kombo wa mũcoco ndaheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana njaira rĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana njaira rĩa matumbĩ nĩ ũririkanaga wewe mtu anaitwa Rugweti Wanjeri ambe ũrũgamĩre oro hau tondũ rũtirwo ngwendaga rũingĩre ũguo he rũrĩa ngwendaga rũingĩre rwa Rugweti Wanjeri nĩ mũririkanaga maziwa ya Nyayo Mr. Mujuga ayo akiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendora wari naguo kae wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane Reverend Stanley Gashaja YCK Matogota Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County nĩnjũĩ rũrũ nĩ rwa gũkenia nĩ rwa gũcanjamũra nĩ akuoya Reverend Gashaja Ketha kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga rĩu nĩ yanjoya nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ back to back nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra atĩ munjuga yakũmũthĩ Nyaga Mujuga Kiambu Ketiga kũmũka na waigua atĩ iumĩra nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebera mũndũ nĩ rakerũrwo na yathũra ndatheri nũ tũgũtũma riko ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu kĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina ndĩenda njamba ĩmwe hinya ĩrĩa tũgũtũma riko yathũra ndatheri nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra George wa Mari wa famu yadi wĩtheme munjuga mũno munjuga ti mũndũ mwega etaga andũ othe mũthoniwa wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoia tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona ũcio Mr. Mujuga yeah etatire no tũgũtũma riko mũndũ ũte gũtũhũtia
ya mwito na hige gaithe kai Umuthi reke tutume diva riko by the way umuthi tugutuma diva diva ni kumenya gata ya Kenya gatugutuma riko ni ukomenya Mucio yo ni wotugino tane Nord FM thaa inyanya itigitie ndagika 13 cui wa Githurai niwe time keeper wito no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Gogoyo back to back. Mokobera ngai meango ndegatira ndarenda gũkwarĩria wetiga kũrakara thĩna wokire wa gũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrigĩria mbia tiga kũrakara ndarenda gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tu maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia onangehetoka ngaithia ndongangirĩre ona nĩngũcokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia mũndũ arakomotu kwa karota na mbia rũcinya kiumo rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhang'o ndagũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia. Wambui wa Mwangi na waigua kũrĩa Gwanzu te mundu okiraga njanĩtie na mĩhang'o ya gwetha mbeca mũratogekera bana wambage gũcũthĩrĩria ndũgaking'o nĩ mũtoko tenereire mbia tonga wa bũrũri ndorere ndĩũkaigania wakwana ndora mbia na itikagũra muoyo tũingĩ mahĩnjiria nene hang'o ya mbia nacio nĩtũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata matinĩ kwa Ngai gũtitwaragwo mbia ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamenere mbia ndũkamene mũndũ nĩ wagi ũmũthĩ ndarĩ na rũciũ rĩ ndũĩ tokorwo nĩ ũgakorwo millionaire gũkorwo ũtarĩ na mbeca ũmũthĩ tikuga atĩ rũciũ ũgakorwo ũtarĩ aca. Mũcai wa Kĩmani nĩ waigua wĩ kũrĩa Juja nĩ tate Mr. Irogo Kĩgũndũ OGW na Mr. Kamau wa Karũgao nĩ mwageithio mũno mũno nĩ MC Terry Gabriel Ithũmbĩ geithĩka mũno wĩ kũrĩa Ndaragwa nĩ ndĩrakuona hwĩ Gogoyo-inĩ sana. Eldoret Police Headquarters to collect in Sergeant Eutychus Maina Shomora Sergeant Eutychus Maina geithanĩria Eldoret sana na mũrute wĩra wa kũruta geithia athuri othe a kũrĩa Karatina macamanĩtie harĩa Kaso nĩho marathikĩrĩria geithĩkai mũno hau Kaso Karatina na mũno mũthuri ũgwĩtwo Faũlũ mũgeithie mũno wa Kaso Karatina mũmũregerere kahotero kama wa maspika mũraradia kwerwo atĩa
Kaba Githogori, tuko ndani sana. Mwalimu Martin Mutito Kemohu, asante sana. Engineer Tash kuma Naivasha, wene watogo tomaliko. Engineer Tash kuma Naivasha, wene weriko ni wogutigirira ati andu yakwa ni mahona. Ministry ogima wa mwere, ruhonge rogima wa mwere, county ya Nyeri, unyitanirine na kabuni ya Royal Media Services, niyo kabuni nyane Inoro TV na Inoro FM, Flying Doctor Society of Africa na nyititemi age ni mahariria uthurimi wa female genital fistula FGF hata ni marihi kwambĩrĩria mweri 29 mweri wa 8 nginya mweri 5 mweri wa 9 thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Uthurimi wa mũrimũ wa fistula ugatafanio mweri 29 thibitarĩ-inĩ cia Karatina na Mukoro-inĩ sub county. Ũmũthĩ nĩ mweri 30 ugutafanĩrio thibitarĩ-inĩ wa Othaya sub county na thibitarĩ-inĩ wa Mount Kenya Hospital. Mweri 31 nĩ ũmũthĩ by the way megũkorwo thibitarĩ-inĩ wa Narumoro sub county hospital na Muiga Health Center. Ũmũthĩ nĩguo mekũrĩa Narumoro sub county hospital na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Muiga. Uthurimi wa o muthenya ugukorwo githie na mbere thibitarĩ-inĩ cia Karatina sub county, Mukoro-inĩ sub county, Othaya sub county hospital, Mount Kenya sub county hospital, Narumoro sub county hospital na Muiga Health Center nginya mweri 3 mweri wa 9. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na ũkarigitĩka na kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya arĩa makoragwo magĩtangwo nĩ mũrimũ ũcio wa fistula. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo no gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya, ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya, othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake, nĩwona thimũ ĩyo yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Sabina mandari te nyumborera enete te gira ya baby orite alino move na kyoga koidana narora ane orite no gasoka iye narora ane orite no gasoka iye narora ane orite no gasoka. Kurangalimbwane na Sarabina Alirikana kweli bebe ni ndoge Alirikana ni mabebe ni ndoge Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Waigwa inde yangu hivyo madeka Iye Nanda oregwa kaiti bebe ni ndoge Sarafina we Nuge korona bicha ya Sarafina Yagi muno badi wa Matara Sako Kiambu no Gogoyo Mwagerera hawa jako ya wa Matara mukandehera mananathi Dierega koroma ina nathi kuma gatod Marina monyaka ya Sarafina Usengana yarume tarumu Arumoyu karumo ya Sarafina Tuliri ndunge agana na mukingo Iye, dole nduge agana na mukingo. Iye, dole nduge agana na mukingo. Engineer Tash heke doke heu. Pamwela kana kusara bina, inoko nyumbana noko ya kulia. Oko kwerumbana noko ya kulia. Notije sema nyange kwinukie juma Iye
notiria cianisa rĩ kũinũkia nyuma ye notiria cia maru rĩ kũinũkia nyuma Kasirira kana kutara mina Wene yana tweka sageya Uguru toto twakutwa wairetu Wene tuwa korona mehatuka Ye Wene tuwa korona mehatuka Sarafina dagete kiyoguwa Ye Wene tuwa korona mehatuka Darona taraiteka Mwiretu wa 27 Uramisa na chasu salamina Aliona liyota we salamina Aliona liyota we salamina Umunurendo wagana munduli Iyaye Umunurendo wagana munduli Ema Iyaye Umunurendo wagana munduli Wende mare minji Wende ne omoigaga Silvia Makifioro igatea kore gurufune ya Gatanga Kenyone uria mwari wa Makifioro iga Mwanari wane zatara vina Walirikana kwena bebeni ndoge Ano uraigwa pengeringera nguri Nawaiba ingera nguri romaleka Iyaye Waiba ingera nguri romaleka Iyaye Waiba ingera nguri romaleka Roma Ucio niwe Sarafina hihi ukoragwo wihekeire u andu aria wendete no mundu uriku ucio ukoragwo wihokeire wigiririki wa gugutwarira ciana thukuru kana unginengera kamurigo anakinye kuria wa mutuma wihokete u agukuire tuindo twaku no ucio ugutwaraga wira-ini agutwara kiwanja kia ndege kaona kana gagukua mathaini motuku hindiria wi maundu-ini maku Wigo riu turakurehera Wigo njira njega thurime na njihokeku ya ukuine na matereba mari na wigiririki undu mugana ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wigo kuri 20425 okuo no shaba. Wigo, let's go. Mushie watu ginotane Nord FM ujini ya Tasha Naivasha niwe weriko shui wa Githurai niwe timekeeper witu nake Mr. John Kuria ehara Travelers in Logonot niwe wina dahi amu neshihanda wega tha inyanya cia muthenya na Timotheo nerirwa atiriri Timotheo no horo uko kirikaniro-ini ate Timotheo ni tondu wa ndeyo yaku uguo irwaraga kaige Timotheo tondu ndeyo yaku Timotheo ne gugiyaga ari ikaga atiriri Timotheo na ndenda Jeff Mugawe thiraigwe haha na nikirikaniro kiroiga Timotheo nerirwo Timotheo akerwo ni undu wa ndeyo yaku gukuthumburaga kaige Timotheo ekagate ekerwo neruto merati na tunywereja maito cokera ni undu wa andu aria makoragwo na nganja no horo uyu ekerwo neruto merati na tunywereja ciugo icio ciarirwo Timotheo ni tondu wa nda uria muthumburaga ni undu wa kurwaraga nda kaige Timotheo waikara ngoke kati no kanjeta dire mayo manene ngia ya miatu ndahie na kuria haria turavera Logonot nderirwo ne maito kinyakire itina nikio kiigaga nake baba agikwira ati ana ni thaa 8 na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kia rotari mwatie na mwaikia ndai neko ati nikerurwo neruto mirati
Atiri ndoge ogwo niguo tugwika maitu anjiraga ithũire ndatheri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ni thaa inyanya cia mĩaraho matemo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkiranĩire ngirimiti ya kĩwonjoria na ũtongoria wa taũni ya Yiwu City bũrũri-inĩ wa China. Na akĩaria hĩndĩ ya gwĩkiranĩra ngirimiti ĩyo, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte ũiguano ũcio nĩ ũkũhũra njeki magetha ma arĩmi kaunti-inĩ ĩyo kũgerera waki wa kĩganda gĩa kwendia makorobia hamwe na magetha mangĩ bũrũri-inĩ wa China. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Magetha ma arĩmi a kaunti ya Kiambu rĩu maya gũkorwo na thoko nene makĩria wona ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kiambu na ũtongoria wa taũni ya Yiwu kuma bũrũri-inĩ wa China yarĩkia gũkinyanĩra. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkiranĩra ngirimiti ĩno, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte rongoreirio waki wa kĩganda gĩa kwagĩrithia magetha makĩria ma arĩmi ta makorobia gatagatĩ-inĩ ka magetha mangĩ nĩguo mahote gũkinyĩra thoko cia China. Intentionally, when we were setting up that center was to attract investors whom we can work together and prepare them to produce for export. So I think that's one of the areas that we say we are ready. Gavana Wamatangi augĩte thirikari yake nĩ ĩtambũrũkĩtie moko kwamũkĩra onjoria na kũmahe mĩeke ya ũigithia iceceni-inĩ cia mwanya cia kĩwonjoria ta kĩrĩa kĩrakwo mũgũnda-inĩ wa Waruhiũ kwa ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu na mũigana wa ciringi mirioni 500, ũndũ ũrĩa augĩte ũkũruta mĩeke ya mawĩra kĩhĩri kũrĩ aikari a Kiambu. About 900 acres of land available, which we have already registered as a special economic zone, and we are already allocating that land to investors at no initial cost as long as the investors invest in Kiambu. Mangĩ marĩa mekiranĩirwo ngirimiti-inĩ ĩno nĩ ta kũgacĩrithia ũgendi, ũndũire, ũkui na ũkinyanĩria, ũtongoria wa Yiwu City thĩinĩ wa province ya Zhejiang ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũiyũkia mĩeke ĩno. We would really like to take the opportunity of this time visiting the local merchants or the outlets to have a underground idea of how it looks like and how we can work together. Shesheni yaku na Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Gĩkundi kĩa atongoria mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩũkĩrĩirie atongoria amwe mwena ũcio nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ya kwambĩrĩrio kwa university kaunti-inĩ ĩyo. Gĩkundi kĩu kiugĩte kũrĩ na ateti matarenda tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩre ona thengia ya mũingĩ kũiguithanĩria kũrĩa university ĩyo ĩgwakwo. Na maya mokĩte oro rĩrĩ kĩhĩri kĩa arutwo erũ matanyĩtwo kwambĩrĩria mathomo mao mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte magĩthomera mwena wa Oljororok ATC toria mwandĩkĩtwo Peter Mwangi aratarĩria. Woyani wa arutwo erũ university-inĩ ya Nyandarua tanyĩtwo kwanjĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na university kaunti-inĩ ĩno. No ona gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩa atongoria a andũ ethĩ a Nyandarua kiugĩte kũrĩ na ateti matarenda tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre na ũguo makaingĩria ũteti wa mwĩyendo. Nĩ tũnyitanĩte twĩ haha twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũrĩ gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ tũkĩrũgamĩrĩra na kuga atĩ ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrakenio nĩ itua rĩa mũtongoria witũ wa kaunti gũtigĩrĩra atĩ nĩ atindĩkanĩte na kĩroto gĩa gũkorwo na university kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũgacoka tũkaigua twĩ na kĩeha nĩ tondũ tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩhũrwo, tũkĩona kĩroto ta kĩu gĩkĩagĩrwo bata na kũrũgama na kwarĩrĩrio gũkũ gĩcanjama-inĩ, tũtiraigua tũkenete na tũtiraigua twĩtĩkĩranĩtie na ũhoro ũcio. Na nĩ makweri mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki, tondũ andũ aya nĩ andũ nĩ itanga itiũĩ mathĩna marĩa andũ a Nyandarua maragerera, matiũĩ mathĩna aciari aitũ monaga magĩtũtwara kuma gũkũ magatũtwara Pwani University, magatũtwara Tharaka Nithi, magatũtwara Meru na arĩa angĩ Gĩthumo. Tũkũrĩte na tũgakinya haha tũkinyĩte tũgathomera macukuru ma nanja nĩ tondũ gũkũ gwitũ gũtikoragwo na university. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na kamwena-inĩ rĩ, hĩndĩ ya university yarehwo gũkũ rĩ, hena atongoria meyumĩrĩtie makanjia politicize ũndũ ũcio wa kũrehe university. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Olkarau, atongoria hamwe nao John Kirogo na Elizabeth Mwangi na angĩ mũgĩte university ĩno yũkĩte kũguna amu nĩ kũhe arutwo aingĩ mweke wa kwĩmathĩra mathomo ma igũrũ o ũndũ ũmwe na kwarahũra ũtonga wa matũũra.
nĩ magathĩrĩria thirikari ya Nyandarua nĩ kwĩhotha kũheana harĩa mathomo maya mekwanjĩrĩria kwa ihinda mwena wa Oljororoko ATC rĩrĩ waki ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanirio mwena wa Captain Olkarau. This is our message to them at the use of this Nyandarua County. The university is here to stay. The journey has already begun. Now we want a serious matter. If you want us to address issues about the university, it is not the existence of the university. We want you to address how we will get the university block in the main campus at Olkalau. University imeroka haha Olkalau. Negoteithia hari economy ino ya constituency ino itu na Nyandarua at large. Ndiretekia ati cukuru ĩ hakuhĩ haha nĩngũhota kũnyitithania maũndũ ma kũrera makwetha mbeca na magũthoma ũguo ka course ingi apply nĩngũhota gũthoma mathaa ma hwaĩ-inĩ ndaumĩra wĩra nĩngũhota gũthoma mathaa ma cwana twakwa ũguo ngona university ĩna advantage nene mũno kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndenda kũmwĩra atĩ tondũ mũgi nĩ mũtare muna woci tiracokerera Dagitari Keri Badisha iracokerera andũ a Nyandarua hamwe na Ngai. Inooro FM kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Matamo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shui wa Githurai timekeeper witũ mũthĩ tarĩu nĩ mũico wa mweri. Sira wa Karima Kiambu town nĩ waigua maũndũ makuagwo na mũgoto na ũnjĩkĩrĩra gatumbukiza Sira Mbere
Matari umeshara irathira kurihwo mothe ya mweri wa 8 na ciothe tukuroria ko Kanyere watho ya muthurwo ne waigua tukue maundu na mugoto tutikamekire ngoro-ini muno kiunyo wa magumu iyo sister ni ya kuhona kabisa. Regio muno PC Kamakia rauga iratata gutata PC Kamakia kutoka Gishwaine Gogoyo Metumi Abdul Kadere wa Rofa is typing Morgan wa Fagene ne waigua okuwe maundu na mugoto tukamekire ngoro-ini muno ona ni kuma mothe de makuaga na mugoto Adore medete nyimbo cia Johnny Dicho mkono juu Hena rugero roka Werute kaba muthuri Ne mwisho wa mweri muthuri werute kaba Dio alia na jire wastarehe bushere muthuri Ne mwisho wa mweri ehithia kanuthu Wakarura wa nyoto Geithe kamuno my sister Na wathomithirio kaundu kega Oigire gotongai imo matigari mana kiria waria Koune gotonga kiria waria Koune gotonga kiria waria Koune gotonga kabisa. Muthuri ne waigua ne yake kaba Johero ndothie bypass yo hithia kanyama Muthuri ya wina mbia hithia kanuthu kanyama onawe ogacokia manda turaga na kiremeretie onawe ogacokia manda turaga na kiremeretie onawe ogacokia manda turaga na kiremeretie kabisa. By the way, Jori, ni hahega hashina go kanyama. Yani haria oyate, hau kanyama kaho. Ne bio. Niedo ile diagai, na direka kiona munu kujira jigerera. Oligori wambira, kujira jigerera. Oligori wambira, kujira jigerera. Oligori wambira. Wakarura wa nyoto, ore wacemania na mundu tocio. Ero kamana
My brother Kawaya. Veru tekaba. Ikira hau 06 lauje. Ohidia kanadu kanya maruai. Madam wetago Joyce Nyambura wa Traverazin Logonotine wagaithio, Mr. Thaga wa Amicus no wagaithio, John wa Thitima na maito wa Naomi mwekura Rogonot, inyuothe gogo daihati ni mwagaithio ni Mr. Kuria niwe wina ndahio muthi. Na mumwira ona akiahithia kanuthu ka nyama. Erute kaba. Dr. Kamau Alanet ehithia kanyamu onawe muthuri. Ndokerutire wira muno. Yeah. Etatire. Eherera kigio na minoga ya gutindo kuwete mirigo meige gutitikania mirigo merito okiuma gweka shopping yaku thiko ciru maundu ni digital ya kanya gaka ugure kiria gothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download the app ya view sasa ushagure Citizen Duka utekurehio ona dururu shagure indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka mayokurehera ginyo hau haku murango-ini na thogora muhuthu muno wa ciringi 200 angikorwo wi matura-ini ma Nairobi guko gwa Citizen Duka delivery horata gekerwo narua na metoke thanyanya irahitukia dagika 17 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Ndiwe kana ni wareherwo cai ukarigwo kana cai kana menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngũrani. Kumenya cia Eden Tea nyitendera na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Aikaria gitao ginya mutao daragwa ginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Taxi driver kombole shekari niende Nakuru nikamwone hana aliniandikia nifike Jumamosi nami sitaki kuvunja promisi. Eno wetia roro kaya thieko ne Salome wa Fresh Meat Korea Fureria ede kamuno Salome wa Fresh Meat Fureria na Ikuru neo ya taxi ya jera ndio kana neo koraja mugirigiri haria githimero ine. Niliondoka na yule dereva tulipofika kule Naivasha